Muciĩ-inĩ kwa Ruth Wambui itũra-inĩ rĩa Karuga Gatundu ya Rugongo atigĩtwo agĩtara hathara nene thutha wa nyamũ ĩrĩa ĩrekwĩrwo gũkorwo arĩ ngarĩ gũtharĩkĩra mbũri ciake 8 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcitiga na nguraro njũru ngingo-inĩ na mũtwe. Wambui augĩte araiguire inegene kiugo-inĩ kĩa mbũri mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ na agĩcirĩria nĩ mbũri ciake iria irarĩ na mahu ciraciaraga arakora cireketio ta miramba. Njikarĩte hau riko nĩ ndaiguire kĩndũ kĩragamba thutha harĩ ũguo marigũ-inĩ. Niĩ na niĩ kuma rĩ, nyamũ ĩyo na ndĩrathiĩte ĩrarĩ o haha. Rĩrĩa ronire tuoka ĩranjirie kuga mbu harĩa ĩgĩtwanĩria. Tũrona mbũri 8 nĩ ndĩe. Cinyuĩtwo thakame ikanyuo thakame no inya irarĩ hote. Wambui augĩte akoretwo ehocetie ũrĩmi-inĩ wa mbũri cia iria, ng'ondu na thenge cia biacara iria cikoretwo cirĩ ũteithio mũnene kũrĩ we amu nĩcio cimuheaga ũboco wake wa o mũthenya na kũhingia mabataro make. Iria nyuaga iria rĩacio na cici ingĩrĩ nĩ cia biacara. Rĩu ndĩrarigwo ngwĩka atĩa. Rĩu niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, tũrakĩrwo nĩ thirikari tũkĩrĩme, tũrerwo tũrĩme na rĩu twarĩma rĩ, nyamũ ici nacio rĩ ciao rĩ magoka nacio igatũrĩra mbũri. Samuel Njoroge akiuga ĩno tiyo tharĩkĩra ya mbere mũciĩ-inĩ ũyũ, akiuga nĩ merĩga kũrĩrwo mbũri ingĩ 2 matukũ-inĩ mathiangu no nyamũ ĩyo guoya mũnene ũgĩthiĩ na mbere na kũmagũmĩra amu tharĩkĩra ici ciathiĩ na mbere yaya kũhukia ũrĩmi wa mahiũ matũra-inĩ maya. Nĩ tondũ ona no ciarĩire mbũri ingĩ cia Pastor Maina na Ngorongo Rugongo. Gĩtwacokio thutha nĩ nyamũ ĩyo tondũ nĩ yagĩrĩirwo gũtũrehera hathara ĩyo. Aciari matarĩirie rĩu marĩ na guoya mũnene atĩ nyamũ ĩno yaya gũtharĩkĩra ciana ciao cirĩ mĩciĩ-inĩ ona kana mathaa-inĩ ma rũcinĩ cigĩthiĩ thukuru, honge iria cikonainie na ũramati wa nyamũ cia gĩthaka ciaya gũtacũkia makinya ma naihenya. Si hata watoto watakuliwa hapo. Na saa hiyo hata ilikuwa inaguruma hapa. Kama ningekuwa mimi peke yangu singianiku. Gũkĩrĩ ũguo makaire rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS kwaga ũguo mahiũ mao marĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka kumana na tharĩkĩra ciayo. Kwoguo nĩ tũkwenda kũria KWS na thirikari ĩteithĩrĩrie aikari a gũkũ nĩ tondũ rĩrĩa maruta wĩra mũritũ na mbũri ici na indo iria ingĩ tũrĩmĩte nĩcio twĩroraga igũrũ rĩ, andũ nĩ maracoka makorwo nĩ hinya mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.